Aikari na arĩmi a mũcere matũra-inĩ ma Karira, Ngũka Ndorome na arĩa mamathaga motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Karira rĩu nĩmatanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya waki wa ndaraca njerũ na ĩrĩa ĩrĩkĩragĩra rũĩ-inĩ rwa Thiba. Na kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ makoretwo na kĩgirĩko makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura nene amu ndaraca ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ngunderu na gũtirĩ ngari ĩhotaga kũhetũkana. Mũno tondũ nduthi gũtirĩ nduthi ĩngĩhĩtũka na ngari ĩngĩ haha na either ngari ĩcoke thutha kana nduthi ĩcoke thutha no tũrona kũringana na ũrĩa wĩra ũkũrutwo rĩu nĩ tũrĩhĩtũkaga nduthi na ngari ciĩ handũ o raini yayo. Maugĩte atĩ ona ngari cianagwa rũĩ-inĩ rũrũ Andũ amwe magathererio nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na gũthũkanga kwa ndaraca ĩno. Andũ managwa, aingĩ ao ona nduthi nĩ ciagwaga gũkũ igatinda igĩethwo tondũ nĩ rĩngĩ maĩ nĩ maihũraga makahĩtũka nginya igũrũ wa ndaraca. Koguo nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ mũno. Rĩrĩa tũkuona ndaraca ĩno rĩngĩ ĩgĩthondekwo ũguo ĩrathondekwo, nĩ tũrona maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩeherera. Maugĩte atĩ arwaru arĩa methaga motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Karira nĩ makoretwo makĩnyarirĩka nao arĩmi a mũcere kwaga gũkinyaga thoko-inĩ taũni-inĩ ya Mwea rĩrĩ kwĩna mbura nene. Rami ĩno rĩ, nĩ ĩgũkĩra kĩndũ haha ũguo, na ndaraca nĩ ndĩrona nĩ thondeke o wega. Ũndũ ũrĩa ingiuga mũnene witũ mũtongoria wa bũrũri rĩ, agerie juu chini, barabara ĩno atũthondekere o wega, nĩgetha ithuĩ twĩna wananchi rĩ, Tũtige kũgiĩka nĩ barabara ĩno na gataraca gaka. Arabu gataraca gaka gekĩrwo nĩ kagiaga andũ mũno, gekĩrwo cuma gĩcokaga gĩkaiya ũtukũ. Aikari maugĩte atĩ wona tabarĩra ĩno yarĩka nĩ ĩkũmaũra mũrigo mũritũ na kũmaninĩra guoya makĩria harĩ ciana ciao iria ikoragwo igĩthiĩ thukuru. He ngari ĩrĩgĩte kwenda kũgwa hĩndĩ ĩno mbura ĩraurĩte ĩkaihũra, ũgakoraga maĩ nĩ mararũga ndaraca. Rĩu ta njĩra korwo nĩ mwana rĩ, tiga ngari na nĩ yanyitirwo nĩ cuma na nĩ ndaihu rĩ, ĩkĩnyitĩrĩrwo nĩ cuma rĩ, nĩ wona mwana rĩu wagagu ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, mwana ndagĩka o ĩmwe no aterethe kana rĩngĩ mahĩngĩcane na nduthi ũkore nĩ agwa na nĩ aga. Tena gwĩ kana kanagwa na no tũhoe kwanza hau ĩgwĩkĩrwo hakorwo na gĩcungi tũngĩkĩrĩrwo kuma na rũgongo na mwena wa kĩanda. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio nĩ thirikari nene na nĩguo kũgacĩrithia ũkui wa andũ na magetha mao, oho ĩgĩtanywo kũhingũra matũũra ma Mwea irathĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Karira Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.